O mwaka tariki 2 mweri wa kana, thĩ yothe nĩ ĩririkanaga andũ arĩa mena mawathe ma autism nĩguo kũririkania thĩ yothe bata wao na oho kũhinyĩrĩria matikae kwamũkwo na njĩra o yothe. Kaingĩ andũ ta aya nĩ maiguaga ũrĩa ũraria no mationaga bata wa ũrĩa ũraria, matimenyaga kĩrĩa ũreka no nĩ moĩ nĩ gĩa bata, na oho matihotaga kũrora na mũndũ kana hihi ũrĩa ũramarĩria. Na ũmũthĩ tũkĩmaririkana, tukoha thabarĩ itũ nginya Thogoto kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa tũrakora Alex Mũngai na mũtumia wake Rahabu Njeri marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya oro mũthenya. Erĩ aya maciarĩtwo na wathe ũyũ, no ĩndĩ makĩiguana na makĩhikania, gĩkeno kĩao nĩ atĩ ciana iria magĩire Baraka na Pendo itirĩ na wathe ta ũyũ menaguo. Ngai nĩatũrathimĩte nĩ ũndũ wa ciana, tondũ kwĩna andũ aingĩ matarĩ. Na ithuĩ tũgĩcokia ngatho tondũ tũtiugaga atĩ nĩ tũkagĩa. No nĩ mahoya twanjire gũkĩhoya mahoya. Tũkĩhoya Ngai agĩtũrathima na ciana. Na kũringana na Fidelis Njoki ũrĩa nĩ nyina wa Mũngai, aratũtarĩria ũrĩa agereire kahinda karitũ ga kũmũrera, kuona ihinda nĩ rĩakinyĩte akambĩrĩria gwĩcokia, kuona marĩa mwana wake ekaga, onake nĩ akinyĩte handũ akeyũria gĩtũmi kĩamo, no gwakinya nĩ wĩra ũrĩa Mũngai arutaga, ona kuo ndagaga mathĩna ma kũhũthia oro ũndũ ũmwe na kũnyũrũrio. Nĩ that belief atĩ nĩ ta kũpossesswo nĩ kĩndũ nĩkĩo arebehave ũguo, tondũ onathiĩ twahĩtũkĩra ndũnyũ egũthiĩ ahagũrĩte indo ciene akarũma, akorwo nĩ iembe akoya akarũma irigũ, akoya akarũma na thĩna mũingĩ mũno. He handũ hakinyĩte ngarigwo karĩa atĩa, na tondũ nĩ mwana wakwa wa mbere nĩ ndaiguaga hena ũritũ mũnene mũno, karigwo karĩa atĩa, ona kũigua guoya wa kũgĩa mwana ũngĩ ngona ta kũgĩa ningĩ akorwo ningĩ ahana ũguo. Nake ũrĩa maikaranagia nake ta mũruti wa wĩra ndonaga thĩna wao. Nafunzanga tu mtu akifanya hii ni mzuri, akikosea namwambia hiyo ni mbaya. Ako sawa ndio ataiana shida hata kidogo. Ngeli ndio anasahau kidogo. Narĩo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mũrimũ wa COVID-19, arĩrĩo ihinda iritũ rĩa mami wao kũmatarĩria ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũiga ũtheru na njĩra ciothe nĩguo gwĩthema na mũrimũ ũyũ. Haha agatũtarĩria ũrĩa maiyũkĩtie ũndũ ũyũ. Rĩngĩ nĩ megũthiĩ ona ndĩmarĩirie rĩ makariganĩrwo, but tarĩu kwa mũhano rĩ, tarĩu ona hĩndĩ ĩyo mũkĩingĩra nĩ muona Mũngai nĩ marenda kũmũgeithia na moko, but already ndĩmabundithĩtie matiagĩrĩirwo nĩ kũgeithania na moko. Nao aciari arĩa mena ciana ta ici makorio matikahingĩre ciana ciao ta ũrĩa Fidelis Njoki ekaga. Mwana ũcio angĩhingĩrwo handũ hakwa nĩ gũthũka athũkaga makĩria. Ta wĩcirie hihi wĩ gatagatĩ ka andũ mararia no ndũramenya kĩrĩa mararĩrĩria, kana hihi nĩ kaũndũ mareka no ndũrona bata wako. Ũguo nĩguo kaingĩ andũ arĩa mena wathe maikaranagia na andũ gũkũ bũrũri-inĩ, no mũthĩ tũkĩmaririkana tũkageria kũririkania bũrũri atĩ aya nĩ andũ a bata na magĩrĩirwo nĩ gũkuo ũrĩa magĩrĩire. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ mwena wa Thogoto kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Njeri wa Wambui.